Gatagati ga tabarĩra iria itwarithagio na mbere nĩ thirikari nene ro hamwe na thirikari cia kaunti mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, andũ ethĩ maugĩte matikuruhanagio, kwa mũhiano kũheana mawoni megiĩ mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, marĩhi ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ro hamwe na ũigithia wa kambuni ya Adani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcemanio wa andũ ethĩ ũrĩa ũtabanĩtio yunivasĩtĩ-inĩ ya Zetech ũrehete hamwe atongoria a arutwo a yunivasĩtĩ na college itiganĩte kwarĩrĩria tabarĩra ya gũkinyĩra andũ ethĩ matũũra-inĩ, kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kũhanda mĩthingi ya gũtua matua makinyanĩru hoka ni guthura atongoria. Yenye tuko nayo hapa leo tumeleta vijana kutoka universities tofauti na vijana kutoka nchi, pande zote za nchi kuzungumzia mambo yanayohusu vijana na hii nchi. We are doing civic education, ndio maana tuweze kuweka mambo ziwe rahisi. We are not going to allow the government to joke with our minds. We are not going to allow the government to mess with the affairs of the citizens. Gĩkĩ kĩgomano o gĩkĩ ya mbere nĩtũgũthiĩ na mbere kũgĩa na igomano nyingĩ cia ku sensitize more youths na ku sensitize nginya andũ ethĩ ũguo tũrĩ nĩguo tũgatuĩka wa kuwa empowered na tukahota nginya gũcagũra atongoria arĩa mangĩtũteithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa atongoria a arutwo a university na college cia Thika Gathiarĩ Mũturi augĩte itemi rĩao nĩ gũkinyĩria andũ ethĩ matũũra-inĩ mathomo megiĩ ũteti, ũtonga wa bũrũri na tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia mũingĩ nĩguo kũmahotithia gũkinyĩria atongoria makaya mao kana mendekithia ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkĩte ũcira ũrĩa bũrũri witũ ũhana na maũndũ marĩa mekuo, na tũrĩa tũĩ mũno nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩfomete, nĩyo ĩthondekete large population ya bũrũri ũyũ witũ. Tukauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya marahanĩka gũkũ rĩ, no nginya tũ-engage-wo, tũranie na tũcũranie atĩrĩrĩ, nĩ magũtũguna kana maraguna o atongoria arĩa meho. Maũndũ marĩa maratwĩkĩra rĩ, nĩ marĩa watho wa bũrũri ugĩte kana nĩo kwĩyendera. Makĩria ma ũguo, maugĩte mekũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu ta rũrenda rwa TikTok na X gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka nĩguo kwanĩrĩra na kayũ maũndũ marĩa mareciria matiratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. We are using online medias. So far we are using TikTok because that is where most comrades are. At the same time we are using X space because so far you'll see that there are so many conversations going on in the X space and they are youth oriented to tell us now what is happening, how we can reform it and how we can also take place in whatever it's happening so that we can give Kenya the direction that it needs. Kuma haha nĩ tũgũbanga mĩtaratara ya gũkinya macukuru mau mangĩ, tũingĩre kũrĩa mtaani, tũingĩre makanitha-inĩ, tũingĩre mamĩciĩ-inĩ, twĩre andũ aitũ no nginya maumĩre na mamenye atĩ bũrũri ũyũ no nginya tũũrũĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.